Pejito ya Facebook nereke twaranirie ya kwa Nigeri wa Kamau uri akiuria giaku tuma woni waku nigetha tuthie na mbere na kwaranirie na nigetha deretie no ndiguthirira haha studio tuguthie na mbere na kwaranirie nigetha kuria kurafatara kugia na kihonio ri kugia nakio reke tuthie na mbere na deretie tu nigugutinitie miario kungu ngwamba gucoka kuri we John Kinuthia joke joke kuria genire tu na uthini wa studio muyuthi warari aku kugo muyuthi na to korea ni guikara na korea na gwiteithia kwe kundu kuinge ayuthi metaga survival ayuthi ge ni mara survival kona mudu ni uma shukuru maybe shukuru ye yuma na hostel akauga dihota gucoka mucie guikarania na murata wakwa aikaraga hostel yo kogwo magateithania kwe uria nake egucoka mucie ko mucie ko ni hakuhe agaikara na aciari yao na aria maciaranirwo ne kuria kou ni aguikara at least na weikaro na ni ena kindu gya kuria uri ongiri ni kuhaso kuhaso ni kuga atiriri kurimia haha na haria no ni tuge tiraithi na muyuthi we Kenya umuthi ni weka kumenya ati tiraithi kogwo ri adu aige ethe ni marona mudu arikia shukuru re kwe agiona maracoka shukuru akauga atiriri handu hote ndiguku na njage handu akuri ari ke joke shukuru jeke degree ege kana jeke masters ukona ni survival kogwo mudu mwithi umuthi Kenya ni arakorwo ena mathina maingi na ni arakorwo ena challenges nyingi kogwo gucokia kiuria ni kuga atiriri ni survival na ni kuhaso o haria mudu arihota ungi ni arateithio ni muciari ungi agateithio ni muru wa nyina kana mwari wa nyina ungi agateithio ni murata na magateithania nginya riria arihota kwirugamirira. Thank you muno John Kinuthia. Njuke kuria genera tu na uthini wa studio njuri atiriri inyu muri ahuria biashara na ni mwandikite andu ethi tondu ona inyu muri andu ethi koguo ni ngwenda kumenya atiriri challenges iria muragerera mwita entrepreneurs kana ahuria biashara ri ni ta iriku. Njitagwo Muthoni kuma Nyeri na ndutaga wira wa mukawa. Maudu mathina maria twira mona yuthi thaici ni gukorwo tondu gutiri na mbeca nyingi ndagika ino ri ni urera muyuthi athi atware irio handu fulani kana athi ethe andu aria mekuriria icio muraria muraruga magakorwo mena thina tondu o marenda maikare behind the scene handu mataronwo ni maraigua ashamed gukorwo magithi kuririria nu kuria kumatwarira irio ni mathina maria twira mona ndagika ino. Thengio muno. Njitagwo Mbugu wa Kihara witu ni Ndaragwa kambuni yakwa ni ya branding ego kuna Nairobi challenges ya tura shemania nacio especially na youths area especially mara mashukuru ni shukuru maudu mara mudu atho ma thukuru na kiria tureka ni maudu meri tofauti wakora mudu ucio darenda kunio wira tondu ringi ni aragithomete ugakorwo ni kaudu kalito so are you the to kono metikire at least mudu agoka akonio wira uturutago na akorwe patient ahe kahinda kau ehe time ni ukora tondu ni mundu thomete ugithia ngona ke ni ahota kwirugamia na ni ahingura nginya wira wake. Thank you. Madam the nore to na guona youth ni lack of credibility na reliability ukona mundu no amuri hamusaro omuthi ndeguka rucio gogo na wafaga wira ona dogi they lack reliability mratire ginya financial literacy to mudu ona drahota kuifaga eguthie ahuthire biso yake ciothe akuhuragire thimo akwira ndari na fea ya guka wira ni. Thank you muno. Joke kuriweka gunda wafuku juri atiriri ni twaria uhoro wa entrepreneurship uria ingiteithia muyuthi thiini wa muturire wake no riu ukiringithania entrepreneurship na unemployment ri wonjoria uranina atia unemployment unemployment ni kuga ni wagi wa wira ndiri na undu wa gwika koguo kwina aruti a wira no matiri na wira wa kuruta entrepreneurship ri twauga ni wonjoria twauga ni ati ni turageria kuruta wira na wira uyu ri tukiruta ri koguo turatuika andu aria matauma na wakuruta ni magia nake mundu uri oronjorithia muno ri onjorithia okorwo ni mukawa ari naguo ri ni akwenda mundu wa guthie na hau mbere athie atware irio na hau okorwo ni mundu wa branding ri ni akwenda ku brand Mombatha ni akwenda ku brand koguo ri
agakorwo o uri arojorithia muno o uri awojorio ararama noguo urafatara andu aingi koguo na wira ogagikorwo mieke ya mawira ri ni ongerereka koguo ri o uri awojoria uraneneha o uri andu aingi maretikira kuojorithia na kugeria kuhura biashara na kugeria kwaramia biashara ciao noguo marafatara moko maingi na moko macio ri namo ri no nginya magiuke na andu koguo wojorithia ni dawe mwe ya kunina wagi wa wira na mwagi uyu wagite wira ri athio wojorithia ine wa mundu ngi nake akona kaundu kangia ngika nake akambiriria wojorithia wake koguo ni maciarana ni mahatha marathi maciaranite maciaranite uyu urojorithia akarehe mundu ucio ako makojorithagia nake agacoka agatuika nake ni mwojorithia akandikungi koguo wira wa wojorithia niyo dawa ya kunina wagi wa wira. Thengio muno. Njuke harwe John Kinuthia, ni maundu mariku moyuthi mari thini wa bururi uyu marateithiriria mundu aingirire thini wa wojoria. Wambere uria ngiuga ni tuthie na category uria maybe ni urikitie cukuru na nduri uragia wira githomo kiu wina kio ri tugire ona ugire no wojorithie rororio ngicaria group iria mwena cioko ni kanitha oko ni andu aria muikaranetie family uge atiriri nie ndi muthomu account no nyende guthomithia andu account we rocio ni waethondekera na ni uguteithia mundu ungi na ni wonjorithia oko we mwandikere menya atiriri o kabuni o kabuni ri yambiririe na mundu ungi waingiririe wira wa wonjorithia a company today ni mundu ari entrepreneur hedege koguo ri we hau ukiruta wira ri thoma wira ucio uri urarutwo oko we mundu wa finance ndukarore tu maundu ma finance urora mundu uri ungi wa administration urora mundu wa HR mundu wa operations mararuta wira atia niguo ona we rucio ri mundu ucio wina wira ucio wa kambuni ucio ri tene ari mwandikwo tawe koguo ri rora uria araruta wira wake riria ngai ari kuheka mweke ri menya onawe no uingire na wambiririe wira waku wa gatatu ni atiriri wa ogwo my brother wa modoria urojorithia umuthi ni ekwandikana koguo we ta we mwita muyuthire reke ambition yaku kana goal yaku ndigakorwo no kwandikwo onawe no wandika no wandikane wa mwisho ni kuga atiriri wira we hore wira ni customer wira ni muguri koguo ri rora biashara iria ci hakuhi nawe rora mukawa uria wi hakuhi nawe cukuru iria i hakuhi nawe wi uria atiriri ni kii mangigura nike nie ingimenderia koguo ri kwi wira wa gwicariria mundu akauga atiriri we mundu wa mukawa ri niki ubatarite ubatarite waru ukaririkana atiriri gwa cucu wanyu ri ni gukoragwo na waru nyingi cirathukira mugunda ni wona opportunity handu ungiteithia mundu uria arenda kindu kiu nawe no umwenderie na uthondeke faida wa mwisho ni uratwarana na ucio hura mathabu maku niguo riri wira uria uraruta ri na cost ciaku ciothe ri ndugakorwo uraruta wira bure ukorwo na gaprofit gaku withondekere hau gatagati koguo ri wiciragia atiriri makambuni maya mothe mathiurukiire biacara ici cithiurukiire nduka ino ithiurukiire mukawa uthiurukite andu aya ri mararuta biacara atia ni kuga atiriri thoma o maicaini maku haria uraruta wira kuri uraikarania na andu thoma arafu wiciria uria ungiambia wonjorithia thank you mono John Kinuthia reke twambe tutithie direct tu nigetha twacokereria tumenye atiriri theine wa bengi twa Equity ri ni maundu mariku kana ni mitaratara iriku ekuo nigetha mundu urenda kwambiriria biashara kana ona muhuri wa biashara yake ndigathire thutha kaindagatari kuraihu